Beth Mwangi, mutumia wa ũkũrũ wa mĩaka 36, nyina wa ciana 3, ũrĩa woragirwo nĩ mũthuriwe David Kĩari na njĩra ya kũragwo, ahithirwo rungu rwa gĩtanda gwa kahinda ga kiumia kĩmwe, na nĩho ciana ciake ciacokire kwagagio nĩ mũhera mũru, na mathiĩ kũrora magĩkora nĩ nyina woragirwo na akĩhithwo rungu rwa ũrĩrĩ. Famĩlĩ ĩno ĩkoretwo ĩgĩethana nake, ĩndĩ gũtirĩ wecirĩtie kũhungura rumu ya nyũmba ĩrĩa makomaga. David Kĩari ũrĩa nĩ mũthuri wa Beth Mwangi na ũrĩa nĩ mwĩkũĩrwo mũnene, akoretwo arĩ rĩũrĩro thutha wa gũtabania ngero ĩno, na acokete kwĩyumĩria na kwĩneana ceceni-inĩ ya borithi ya Thika. Twabuatĩrĩire tũkĩrwo nĩ marĩ na haro na nĩ wiki ĩmwe thiru. Rĩu tũkĩambia nĩguo akĩambirie gwethwo. Nĩ akoretwo agethwo kwao Karĩti, no nĩ arehithĩte wiki ng'ima, nĩguo arocokire areyonania arerehe gũkũ Keno. Na toro ndamũria, toro wĩna ma no wĩke ũguo. Toro cigo anjĩrire nĩ ekire ũguo, andamwe tiga kũhenia, to mũndũ ũcio mũigire gĩtĩ-inĩ thikũ 3, no mũtwe rungu rwa ũrĩa anjĩra nĩwe na moko make. Ndamũria atĩrĩrĩ, ũndũ ũcio ũngĩtĩkio atĩa? Anjĩra thiĩ ũrie Njoki wakwa nĩoĩ. Kũringana na famĩlĩ ya Beth Mwangi, kĩhiko kĩao gĩkoretwo kĩrĩ hatĩka-inĩ gwa kahinda karaya, na kaingĩ erĩ aya nĩ maharanaga. Nĩ ngoretwo hana ta mũciari wa mwana ũcio, tondũ nĩ akoretwo akuruhanĩte na macira maingĩ mũno ma mũthuri wake kũmũhũra, akamũhũraga nginya agakinyĩrwo nĩ gũthiĩ thibitarĩ, akanjĩtaga thibitarĩ. Niĩ twĩna mũthuri wakwa nĩ tũkĩte mũciĩ ũcio maita matangĩtarĩka tũgĩthaitĩra mwarĩ wa maitũ, no toro nĩ aramũkinyĩirie matukũ make, aramũrengera matukũ. Famĩlĩ ĩno yugĩte Kĩari abatiĩ kuoerwo makinya ma kĩwatho, kuonania ũgwati mũnene kũrĩ arĩa maraikarania hamwe na itũra. Andũ mararĩ na guoya, to matiũĩ nĩ atĩa angĩcoka gwĩka next, na nĩ arehĩtaga ona thiĩ kwao Karĩti, augire nĩ ekũhĩtũka na andũ aingĩ. Nĩ twaigua twĩ satisfied tondũ nĩ anyitwo na nĩ tuona nĩ atwarwo moko-inĩ ma thigari rĩu. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Ndwati.